Kamuigi tugithathaura magatheti Thaiciogo nä thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 8 mweri-inĩ wa July tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ndeto yothe nĩ ndeto ya maũndũ marĩa mararĩ kuo mũthenya wa ira nĩ mũthenya ũrĩa wa kĩhistoria wĩtagwo wa Sabasaba nĩ kũrathũkire mũno na ngathĩti igagĩkorwo nĩ ciĩkĩrĩire ũritũ wa maũndũ marĩa mothe maronekanire gũkũ Nairobi na kũrĩa kũngĩ bũrũri-inĩ gũkũ nĩ kũndũ kũronekangire hathara nene mũno maũndũ ma ũthũkangia maũndũ ma nditimonano na haro ya rũrũngani arĩa mareyumĩrĩtie barabara-inĩ magĩtitimonana na borithi na maũndũ macio magacoka gũtuĩka nĩmo me ũritũ-inĩ ngathĩti-inĩ ithatũ iria ndĩ nacio ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩno ĩroiga big divide na ngathĩti ĩno ĩroiga kũmwe kũrarĩ sawa kũrĩa kũngĩ kũrarĩ gwakanu na ngathĩti ĩno ngĩrora nĩ tarageria kuga maandamano ma mũthenya wa ira nĩ maragire thinga ngathĩti ĩno ĩroiga kũndũ kũingĩ biacara irathire na mbere ta kawaida kana ta mũtugo ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere kũiga kaunti 30 nĩ irathire na mbere na mawĩra macio ta o kawaida na ngathĩti ĩno ĩrageria kuga atĩ o tiga gĩcigo kĩa Mount Kenya na hihi gũkũ Nairobi na kaunti iria iretwo Metropolitan ngathĩti ĩno ĩroiga bũrũri wothe ũrarĩ sawa nĩguo ngathĩti ĩno ngĩthoma wega ĩrageria kuga icigo-inĩ cia Mount Kenya na kũmwe ta gũkũ Nairobi ati kũndũ kũu kũngĩ guothe kũrarĩ sawa ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa brute force na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria atĩ namba ya andũ arĩa makuĩte nĩ ĩrongererekeire tondũ andũ matanyihĩire 10 nĩ maracokire kũragwo mũthenya wa ira gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere hĩndĩ ciothe kwĩna mĩrũrũngano thirikari nĩ yumagĩra na ĩkoimĩra na matharaita mayo mothe na ĩgacoka ĩkahũthĩra hinya rĩmwe thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkerwo ĩrahũthĩra hinya ono tagĩrĩire hinya mũkĩrũku maũndũ maya nĩ maronekanire mũthenya wa ira borithi maroimĩrĩte rũcinĩ rwa tene makahinga magekĩra nyambo barabara imwe igacoka ikahingwo na thegenge maroimĩrĩte na kĩrĩa gĩothe mangĩkorwo mena kĩo kuonania hinya wa gĩthirikari maũndũ macio marathiĩ na mbere na gũtũma namba ya ikuũ iria ikoretwo ikĩonekana gũkũ bũrũri-inĩ mũno cia mbeũ njĩthĩ namba ĩno ĩgagĩcoka gũtuĩka nĩ yongererekeire ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩroiga murderous regime ngathĩti ĩno ĩroiga thirikari nyoteru thakame ya President William Ruto ona mũthenya wa ira ndĩnatigithia njũragano mũthenya wa ira rĩu ningĩ namba ya andũ arĩa makuĩte nĩ ĩrongererekeire na andũ angĩ makĩria ma 10 acio nĩo moragĩtwo kũndũ gũtiganĩte riboti imwe nĩ ĩroiga andũ arĩa moragĩtwo no korwo nĩ aingĩ ta andũ 14 no ngathĩti igacoka ikoiga atĩ andũ arĩa me hatĩka-inĩ mena nguraro cia rithathi andũ aya matinyihĩire 29 koguo namba ya andũ arĩa makuĩte no gwĩko nĩ gũthiĩ na mbere na kuongerereka amwe nĩ andũ me thibitarĩ-inĩ mahatĩkĩtwo mũno nĩ ũndũ wa nguraro ta ici cia rithathi macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngathĩti na maũndũ mangĩ totally tofauti no ngathĩti ya The Star ũngĩthoma rũgano rwa page 1 ona matiũĩ kana nĩ kũrarĩ na maandamano aya mararia ũhoro wa MCAs atĩ nĩ marathiĩte anga kwanga marahũthĩra mbeca cigana ĩyo nayo ngathĩti ĩrĩa rũgano rwa page 1 rũtarĩ maũndũ megiĩ ndeto ĩno ya Sabasaba reke twambĩrĩrie na maũndũ tũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ĩno ĩroiga o rĩngĩ thirikari nĩ ĩrahũthĩrĩra hinya wayo wothe na thirikari ĩrahũthĩrĩra hinya wayo wothe ĩkĩgeria kũhenja Kenya arĩa marageretie kwĩyumĩria maandamano-inĩ ma gũkũngũĩra mũthĩ wa Sabasaba borithi nĩ marahũthĩrĩte kĩrĩa gĩothe mararĩ nakĩo kuma thigĩngĩ cia ngunyo nyambo nginya kũmwe makahũthĩra mĩkwa ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩa ĩtagwo ya kuonania handũ hena crime mĩkwa ya handũ harĩa hagereirwo ngero na maũndũ maya mothe maronekana nĩgetha mũingĩ ũgirio gũkorwo kĩingĩra kaimana thĩinĩ wa CBD borithi ngathĩti ĩno ĩroiga mararokete rũcinĩ rwa tene magekĩra nyamba barabara-inĩ ciothe cia gũkorwo atĩ wendo ũngĩrahotire gũkorwo kĩingĩra Nairobi na gũtirĩ ngari ĩretĩkagĩrio gũkorwo kĩingĩra Nairobi gatagatĩ na thutha-inĩ nginya thii ya magũrũ othe nĩ maracokire kwĩrwo matikũingĩra Nairobi ona nginya ngari cia thabarĩ ndaya nĩ irarũgamĩtio na nĩ kũrarĩ na mbathi magana kũndũ gũtiganĩte ta kũrĩa borithi-inĩ ya Kabete gũkũ nĩkuo mbathi ciothe cia thabarĩ ndaya irageretio kana iraroretio mbathi cia kuma mwena wa Western na kũrĩa kũngĩ o rĩrĩa yuthi na arĩa mathiĩte ndaci kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ mararemetwo nĩ gũcoka gũkũ Nairobi na gũkoneka ũyũ ũrarĩ mũbango wa gĩthirikari nĩgetha yuthi aya mathiĩte ndaci kũrĩa gĩcũa-inĩ makorwo magĩikara na kũu nĩ ngũka ndeto ĩyo baadaye maya mothe nĩ maũndũ maronania guoya mũnene wa gĩthirikari ĩno nĩ thirikari ĩkoretwo ĩtindĩkĩrĩirio mũno nĩ maũndũ ma ũregani na guoya ũyũ wa tete wa gĩthirikari nĩ ũroneka ũkeneneha oro mũthenya hĩndĩ ciothe kwagwetwo maũndũ ma maandamano no haha hena gĩtũmi kĩnene gĩa kũgĩa na guoya tondũ namba ya andũ arĩa kũracoka gũtuĩka atĩ maraigwo mataiganĩire na thirikari ya Kenya Kwanza namba ĩno nĩ ĩkoretwo ĩ nene mũno a Kenya ingĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩmoria nĩ maroiga maũndũ matikaire wega bũrũri-inĩ wa Kenya no guoya mũnene wa gĩthirikari ũreyonanĩtie wega hĩndĩ ya bũrũri ũrekĩrĩte
ritwo ta ihinda rĩrĩa rĩtagwo rĩa emergency kana ihinda rĩa wĩhũge, na section 39 ya gatiba ĩrĩa yarĩtie ũhoro wa freedom of movement kana andũ gũkorwo mena wĩyathi wa gũkorwo magĩtuma thabarĩ nĩ ta gĩcunjĩ kĩu gĩa gatiba kĩrahana ta gĩteanĩirio tondũ andũ matirarekagwo mathiĩ kũrĩa mũndũ angĩenda gũthiĩ. Borithi mũthenya wa ira gatheti no rega matina koma manaraire barabara-inĩ makĩriĩra kana makĩirigĩra gũkũ Nairobi, na gũkũ nĩ kũrĩa mararigicĩirie na nyambo magacoka magekĩra thĩ gĩngĩ kũmwe. Ona borithi kũratuĩka nĩ ũndũ wa nyambo gũthira nĩ marahũthĩrĩte indo ingĩ, nĩ ndĩronire barabara-inĩ borithi mekĩrĩte mahiga na indo ingĩ cia kũgiria andũ makorwo magĩkĩra nĩgetha andũ matigacoke gũtuĩka nĩ megũkorwo makĩingĩra CBD. Sabasaba nĩ mũthenya wa kĩririkano kĩa wĩyathi wa kerĩ wa bũrũri, no rita rĩrĩ mumo nĩ ũroete gekanya ga gũkorwo magĩtwarithia na mbere ndindĩko makoretwo nacio cia gĩthirikari na makoiga bũrũri ũndũ ũratongorio ũrĩa kwagĩrĩire. Mumo nĩ ũkoretwo ũkiuga kwĩ maũndũ matarathiĩ wega, na mumo nĩ ũkoretwo ũkiuga no nginyagia maũndũ makorwo magĩcenjia, na gaka no kanya kangĩ maronete ga gũgĩthiĩ na mbere na uge ũyũ wao hĩndĩ ya mũthĩ ũyũ wa kĩhistory mũthĩ wa Sabasaba. Jimmy Wanjigi nĩ mũhũri wa biacara we akĩandĩka nenda-inĩ cia X na ndoigĩte atĩ twĩna thirikari ĩkinyĩte handũ rĩu ĩkambĩrĩria kwĩhingira na koiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩkaga hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩtete wĩtĩkĩrĩku wĩyothe, atĩ thirikari ĩhingagĩra na ĩkambia kũrĩra andũ ayo na ĩkona andũ ayo mahana ta thũ hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩtete legitimacy kana hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩtete wĩtĩkĩrĩku wayo wĩ wothe. Wanjigi nĩ aroiga thirikari ya mũkoroni hĩndĩ ĩrĩa yakinyire handũ ĩkĩregwo biũ nĩ Akenya noguo yekaga yehingagĩra na ĩkerigica, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania atĩ harĩa tũkinyĩte bũrũri wa ũmũthĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩtindĩkĩtwo na andũ magacoka gũtuĩka nĩ mamĩhutatĩire akaringithania kĩũndũ gĩkĩ na ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na thirikari ya mũthũngũ kana ya mũkoroni. Yuthi nao otoguo ndoiga arĩa marathiĩte kũrĩa mwena wa Mombatha Dasi maroigaga atĩ nĩ maragirĩtio gũcoka gũkũ Nairobi, hihi nĩ ũndũ wa thirikari gwĩtigĩra namba nene ya rũrũngani ĩkona nĩ wega acio mararĩ kũrĩa mwena wa Mombatha maikare na kũu. Gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere hakuhĩ bũrũri wĩ wothe, ngathĩti ĩno ĩroiga bũrũri wothe nĩ toro ũrũgamĩte ceni, gũtinarĩ ngari cia mũingĩ na andũ aingĩ kũratuĩka magĩũkĩra rũcinĩ thĩinĩ wa estate itiganĩte. Andũ aingĩ marakorire borithi marũngie nja ciao, borithi maratũmĩtwo nginya kũrĩa estate nĩgetha andũ matigĩrĩrwo matikuma kũu megũikara oro na kũu mĩciĩ-inĩ yao. Ngari nini cia rũcinĩ rwa tene iria iracokete gũkũra nĩgetha cingĩre na mathiĩ na mbere na mĩhang'o ya kawaida. Ngari ici nĩ iracokorokithĩtio na kĩhĩri kĩa agendi kĩrekora gĩgĩtang'atang'a magũrũ. Angĩ nĩ andũ arĩa maronekaga morĩirwo matoĩ megũthiĩ nakũ, nĩ andũ maratumĩte thabarĩ ndaya macoka gũkinya handũ marerwo matingĩthiĩ na mbere na thabarĩ icio ciao. Ndeto nĩ iroiga borithi atĩ nĩ marerĩtwo matikareke mũndũ oro no makorwo akĩingĩra gũkũ Nairobi, na ndeto nĩ ironekanire ĩgĩthiĩ na mbere na gũthingatithio wega nĩ borithi. Nairobi CBD nĩkuo gũkoretwo gwĩ kwĩhu mũno hĩndĩ ya maandamano, na nĩkĩo thirikari ĩrendaga gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũraingĩra gatagatĩ ka Nairobi. No na gũtarĩ maandamano kũratuĩka Nairobi nĩ ĩrathire hathara nene mũno tondũ gũtirĩ ũndũ oro no ũmwe wa gĩbiacara ũracoka gũtuĩka nĩ ũrathire na mbere. Nairobi ona gũtirĩ gwakorwo kũhana ũrĩa kũrahanaga mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma kĩroko ma mĩhang'o mĩingĩ. Ũraroga Nairobi barabara ngima ũkaga kamũndũ nginya kamwe, gũtirarĩ nginya kamũndũ kamwe karainagia gũtũ. Ahũri amwe a biacara nao nĩ maracokete gwetha arangĩri a biacara ciao nĩ ũrĩa makoretwo magĩthiĩ hathara na kũiywo, nduka ciao nĩ ikoretwo igĩtuo. Koguo aya nĩ andũ marebangĩte na njĩra ya gwetha andũ mararĩ na mĩũthĩ arĩa mangĩkorwo marũgamĩte nĩgetha makorwo makĩrĩra biacara ciao. No na kũrĩ ũguo ngathĩti ĩno nĩĩroiga Gen Zs matinoneka mena bata mũnene na mambura ma Sabasaba ta ũrĩa marĩ na bata na mambura ma June 25. Gen Zs aingĩ matikũranaga Sabasaba na aingĩ nĩ maronekaga matirahota wega gũtaũkwo nĩ kĩ gĩkĩ gĩthiaga na mbere mũthenya ta ũyũ wa Sabasaba. No na kũrĩ ũguo Gen Z nĩ maronekaga Sabasaba ti mũthĩ marekĩrĩire, na ona makĩoneka ti mũthĩ marekĩrĩire. DIG wĩtagwo Gilbert Masengeri we nĩ arerahaga mũno na koiga mũthenya wa ira ũrarĩ mũthenya wa ũhotani mũnene wa borithi, angĩgĩkorwo borithi nĩ maragirĩtie andũ gũkorwo makĩingĩra gatagatĩ ka Nairobi. No tũrore ndeto ĩno ya borithi ĩno mareta ũhotani wega, reke tũmĩmũrĩke na njĩra ndikandĩkĩru. Kũhingwo gwa biacara ciothe gũkũ Nairobi, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte Nairobi County ĩthiĩ hathara ya makĩria ma ciringi birioni 10. Ĩyo nĩ Nairobi ĩika hathara kũrĩ economy. Ũririkane ĩno nĩ economy ya bũrũri wa Kenya. Economy ĩkoretwo ĩcoereire na economy ĩkoretwo ĩna mathĩna, nĩ kuga hathara kũrĩ economy yothe. Ĩno nĩ hathara nene mũno makĩria. No reke tũikare gũkũ Nairobi. Gũtirĩ ũndũ ũmwe wa gĩbiacara ũronekanirwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ Nairobi, kuuma gabiacara karĩa kagĩtwo kanini mũno nginya biacara iria nene gũkũ Nairobi ciothe nĩ irarũgamĩte
andite gatheti no raiga Nairobi kurai na kiria gitagwo total lockdown kiria tukironekaga no ngari cia borithi irira huraga patrol gutirare na andu gutirare na thia maguru gutirare na ngari gutirare ngari cia ukui wa muingi biashara ciothe ne kuhingo irahingitwo no ririkane Nairobi ni mucio utakomagwo ndari cia ruhonge rwa githirikari rwa Kenya National Bureau of Statistics yonanagia ati Nairobi iheaga thirikari ciringi trilioni 3.8 oro mwaka nikio twatara mathabu macio maroka makiria ma ciringi bilioni 10 actually gatheti ino roiga ni ciringi bilioni 10.8 oro muthenya na nikio turoiga no gukorwo tutarite hanini muno mbeca iria ngikorwo ni irathira hathara kana hathara iria ngirakionekire muthenya wa ira niyo ya makiria ma ciringi bilioni 10 hathara no nena no makeria tondu ha no totare iria itagwo ripple effect ya thini wa county iria ingi ni kuri county cikoragwo cihoceti hari Nairobi ni kuri county ingi ati nigetha maundu macio ikorwo igithie wega ta town iria kana county iria cikona maundu ma ngirigaca wega cagira hindi iria marehe indo cia mugunda guku Nairobi maundu macio mothe ni mararugamite nikio turoiga hathara ino ya kibeca ni hathara nene muno makeria transport iria nyiki ya guku Nairobi ni kuma ciringi bilioni 581 maundu macio mothe matinathie na mbere vengi na maundu megi utungata wa insurance sector ya ciringi bilioni 888 oro mwaka macio mothe ni maundu mararugamite vengi nyingi itina hinguru ni undu wa gwitigira maundu ma hathara vengi ni ikoretwo nacio ikigeria gucemwo hindi iria kwina mirurungano aria angi marathiite hathara nene guku Nairobi ni ahuri a biashara tongu ndagwete ni marakomborete andu akurira biashara ciao giki ni kiundu gia kumongerera thogora matakoretwo menaguo angi ni mathiete hathara ni undu wa kugathika macuma maritu nduka-ini ciao nigetha monekana nduka iria ikoretwo igituo ni ikwaga gutuo arangiri aya kuringana na Francis Gachanja niwe chairman wa ngwataniro ya ahuri a biashara guku Nairobi aroiga ati mararihaga arangiri ya ciringi 1,500 oro muthenya na Gachanja aroiga toira tu marambiriirie wira mamaheire wira utuku wa gukia muthenya wa ira maracoka maratinda wira muthenya wa ira na ningi utuku wa gukia umuthi andu aya moimo wira koguo ha muhuri wa biashara murangiri umwe ararihagwo ciringi ta 4,500 ugitarite ni andu makoretwo me wira thiko ithatu ino ni hathara nene kuri muhuri wa biashara no ririkane muhuri wa biashara akiriha mbeca icio gutire kindu endetie na ringi akiandikite murangiri makiria ma umwe no ririkane ona ende moyo wa biashara akoretwo akiruta wira biashara ndikoretwo iri njega biashara andu aingi ni makoretwo makiuga ndikoretwo igithie wega ni undu wa wagi wa mbeca uria wina kirindi warora ukona ni hathara na njira ciothe kuri mwonjoria nikio mawira meguthie na mbere na gukundera tondu na andu aria me mawira-ini marathie na mbere na gutara hathara gatheti ni roiga Nairobi irutaga 27.5% ya GDP ya bururi icio ni ciringi trilioni 13.2 na GCP ya Nairobi ni ciringi 800 na 300 iria ni maita matatu iguru ria iria itagwo national average GCP ni gross county product utoga wa county ya Nairobi mutaramu wa maundu ma kiuchumi ni economist wetagwo Peter Biwott aroiga thina haha ona ti horo wa biashara kuhingwo muthenya wa ira ati muthenya wi umwe haha hena maundu meri ma bata wa mbere ni ati tiria mbere biashara ciagagitio guku Nairobi igaka ni kaundu karathie gagatwika tari kamenyero Nairobi ni guthie hathara ona hihi ni gukorwo gite kirugamo kiayo ta gicukiro kinene kia wonjoria agiko tayari ndetete giki ni kiundu giguthi na mbere na gutwika kiundu kia hathara agikorwo wi mwonjoria kuma mabũrũri ma nanja ni kuonania ni ukwamba gwiciria keri utarehete biashara guku yaku guku Nairobi kana hihi onage konure na mifango ya kurehe biashara guku Nairobi mifango ya wahota gukorwo kimikanja na icio gutire kigomano ta iria cikoragwo ciumite cicia kame bũrũri gutire kigomano kingireho guku Nairobi ni undu wa maundu maria makoretwo magirie na mbere angikorwo Nairobi ndingiukika umenye turario horo wa bũrũri wa Kenya tondu Nairobi ni ngoro ya Kenya niguo mucii munene wa Kenya hindi ria bica ya Nairobi yathuka ni kuga ni bica ya bũrũri wa Kenya ithukite Nairobi kuhingwo ni kuga ni bũrũri wothe urari muhinge tondu Nairobi ni kio giti gia githirikari wa kere ni ati wagagu naguo uyu wothe ukoretwo wiho ni utumite wonjoria bũrũri wa Kenya utwike unpredictable gutire mundu wa biashara wendete kiundu giki kia unpredictability kana maundu maya maciagago Professor Samuel Nyandemo aroiga muthia maya ni maundu mari coka gutwika ni iguthaine ne kuri thirikari ni kuguthwo na njira nene na no tuge muthenya wa ira thirikari gutire kindu ironi Nairobi tondu ni kuga hindi ya biashara cia hingo ona kiari gutire kindu gicoka gutwika ni arogota no Nyandemo ni aroiga atirira tariri rirathie na mbere na gukorwo ricoereire ria biashara giki ni kiundu gitumaga nginya biashara iria tungiuga ni biashara nene ithame na wahota gukorwo kiona biashara ta cia kimabũrũri igicoka gutwika ni iguthama bũrũri-ini wa Kenya ithame guku Nairobi na kio kuretwo kiigwa ati bũrũri wa Kenya ni onate mabiashara no gate makambuni mamwe magathie mabũrũri maria mangi maroneka mena ukindire kuthengia wa Nairobi
County ingĩ cia bata cia kĩbiacara county ta ya Kiambu na Machakos ona cio gũtirĩ wĩra ũrathire na mbere. Kiambu county gũkũ nĩ kũndũ kũngĩ kũratindire mbara cia borithi na arũrũngani, na kũndũ ta kũrĩa mwena wa Limuru na kũrĩa mwena wa Kikuyu gũkũ nĩ kũndũ kũrathire na mbere na mbara nditũ. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ici, ndeto rĩu nĩ ciumbũkĩte cia kĩrĩa kĩratũmĩte mũgithi wa SGR kũringana na ngathĩti ĩno ũrĩa kĩrĩa kĩratũmĩte mũgithi ũcio tuĩke nĩ wa kanjũ, no itanakinya hau ha mũgithi wa SGR gũtuĩka nĩ wa kanjũ. Ngathĩti ĩno tũgĩcoka ũrĩa kũrarĩ kũrĩa kũndũ gũtiganĩte, thinacara igĩkinya kũratuĩka kũrĩa mwena wa Kikuyu na mwena wa Limuru, biacara ciothe nĩ irarũgamĩte kũratuĩka atĩ thinacara igĩkinya borithi nĩ maraitĩtwo na nditimũrano gũkũ irambĩrĩirie thaa igĩrĩ cia rũcinĩ. Kũmwe matari nĩ manakĩtio barabara-inĩ na borithi kũrĩa mwena wa Limuru maratindire me busy nĩ ũndũ wa kũhũmio nĩ imwana, na kũratuĩka kũrakinyire handũ borithi mahũmio mũno nginya maretia hinya makĩria. Mũmo gũkũ mwena wa Limuru marendaga gũthiĩ barabara-inĩ ya Naikuru gũka Nairobi, ĩyo highway ya bata mũno na highway koragwo na mĩhang'o mĩingĩ, marendaga gũthiĩ hau nĩgetha macoke gũtuĩka nĩ mekũhinga maũndũ mothe makorwo marũgamĩte, na thutha wa gũtitimũrana mũno no maracokire gũkinya barabara-inĩ ĩno na maracoka kũmĩhinga na mahiga na angĩ magĩakagia mataĩri. Gũkũ borithi kũratuĩka nĩ marambĩrĩirie kũhũthĩra rithathi cia biũ nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ mararitũhĩte. Barabara ya Thogoto gũthiĩ Mũtarakwa ĩrĩa maingĩ ĩgeragwo nĩ marori nayo nĩ ĩrahingĩtwo, na marori maingĩ matũrera nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra maũndũ macio mothe marahatĩte harĩa hetagwo Gĩtarũ. Gũtinarĩ ngari cia mũingĩ Kiambu county hakuhĩ yothe, na thukuru ciothe nĩ irahingĩtwo. To Kiambu thukuru nĩ irahingĩtwo bũrũri hakuhĩ wĩ wothe, ona kũrĩa ciana irarokete rũcinĩ nĩ irerirwo ciinũke nĩ ũndũ wa arimũ gwĩtigĩra maũndũ maya marathiĩ na mbere kuoneka magĩthũka. Ĩno nĩ county ya bata o ĩngĩ ya gĩbiacara Kiambu county. Ngathĩti ĩno ĩrauga gũtirĩ biacara ĩkĩene ĩronekanire ĩgĩthiĩ na mbere. Machakos nĩ kũngĩ gũtarĩ biacara irahingũrĩtwo, na ona kuo gũkũ ngathĩti ĩno ĩrauga kũratindire nguthũrano ya borithi na arũrũngani. Nĩ kũrĩ andũ marageretie kũhingũra biacara ciao rũcinĩ rwa tene kũrĩa mwena wa Machakos, no aya nĩ maracokire kũhinga ihenya nĩ ũndũ wa kuona kaĩ maũndũ mathire na mbere na gũthũka kũrĩa mwena wa Kisii. Ngathĩti ĩno ĩrauga ona kuo wĩra ndũnathiĩ na mbere nĩ kũratuĩka atĩ mũndũ ũmwe nĩ oĩkaine nĩ ararathirwo na aracoka kũragwo kũrĩa mwena wa Kisii. Olkarau mũndũ ũngĩ nake nĩ aracokire kũrathwo na aroragwo nĩ borithi. Ũyũ nĩ mũndũ ũrarathĩirwo barabara-inĩ ya Olkarau gũthiĩ mwena wa Naikuru, na towe wiki ngathĩti ĩno ĩrauga kũrĩa mwena wa Karau nĩ kĩhĩri kĩa andũ kĩrarathĩtwo, no ũyũ ũmwe nĩ kũratuĩka atĩ nĩ okuĩte na andũ angĩ matanyihĩire, na nĩ kũratuĩka me hatĩka-inĩ nene me thibitarĩ. Naikuru CBD yothe nĩ ĩrahingĩtwo, ona gũkũ kũratuĩka borithi marakinyĩra handũ marambia kũhũthĩra rithathi cia biũ. Arutwo arĩa marathiĩte thukuru othe nĩ maracokorokithirio. Naivasha borithi kũratuĩka nĩ maroigĩte wabici ciothe cia gĩthirikari ihingwo nginyagia igoti, na maroigĩte ihingwo nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra arũrũngani. Nĩ kũratuĩka atĩ wagagu gũkũ wambĩrĩirie mũthenya wa Sunday mathaa ma ũtukũ, na DCC wa Naivasha aroigaga atĩ nĩ mararĩ na intel, nĩ mararĩ na ũmenyo atĩ kwĩ tharĩko irabangĩtwo irorereirio wabici cia gĩthirikari. Eldoret andũ amwe kũratuĩka nĩ marahingĩte biacara nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kũborwo, na gũtuĩka arĩa aingĩ kũrĩa mwena wa Eldoret nĩ mararokete wĩra-inĩ. Noguo kũrarĩ kũrĩa mwena wa Kitale ũndũ mwena wa Trans Nzoia, Nyeri kũingĩ kũrarĩ hakuhĩ kũhinge, hakuhĩ guothe kũrarĩ kũhinge. Mũrang'a kũrarĩ kũru mũno, na gũkũ supermarket imwe nĩ iracokire kũiywo. Kĩrĩnyaga maũndũ maya nĩ maronekanire, ona biacara ingĩ iracoka gũthiĩ hathara ya kũiywo. Na ngathĩti ĩno ĩrauga kũrĩa biacara irathiĩte na mbere wega no Kisumu, Homa Bay, Siaya o ũndũ ũmwe na Migori, kũu biacara nĩ irathiĩte na mbere kama kawaida ihinda-inĩ rĩu. Mandagĩtarĩ nĩ maroiga atĩ onao nĩ maragiragio gũthiĩ thabarĩ cia mĩhang'o yao ya ũrigitani nĩ borithi. Ndagĩtarĩ nĩ maroiga o ũrĩa kũheana wĩra wao nĩ wa bata na nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrekererio nĩgetha mahĩtũke nyambo cia borithi nĩgetha makaheane ũtungata wao thibitarĩ-inĩ. Ngwamba gũtithĩria hau ngĩũka tũthiĩ na mbere na maya megiĩ mandagĩtarĩ na mateta maya mao atĩ nĩ maragiragio gũkorwo makĩingĩra thibitarĩ-inĩ. Ũrĩ mũtambo nĩ tũracokereria na ndativia nĩgetha nyambe ngũhe ndeto ĩno ya Nice Extra Premium. Mũtu mwega wa ngima ũyũ nĩ mũtu mwega wa kũrugĩra family yaku, we mũciari hĩndĩ ĩrĩa warugĩra ciana ciaku. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium ũririkane wa mahe kĩndũ gĩa bata, tondũ nĩ mũtu ũgacĩrithĩtio ũkongererwo minerals na ũkongererwo vitamins, naguo thogora nĩ wa mũhuko waku. No ũgũre mũtu ũyũ nduka-inĩ oro yothe na thogora nĩ mwega. Na Nice Extra Premium nĩ mũtu ũthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City mwena wa Mwea, barabara-inĩ ĩrĩa ya Nairobi ĩrĩa ĩgerete Mwea gathiĩ nginya kũrĩa mwena wa Embu. Aya ũririkane no endia na thĩ njorua a mũcere wĩtagwo Nice Pure Mwea Pishori Grade 1, nĩo metagwo Nice Rice Millers. Mũcere ũyũ nĩ mwega, nĩ ũnungaga wega, ũcamaga wega, na ningĩ ũririkane aya nĩo mathiaga 50% ya mũcere wothe wa kuma kũrĩa mwena wa Mwea.
Wi mwega muthikiriria njitagwo James Macharia CEO Top Care Labs Kenya. Andu aingi managia na matanya ma kugura buroti no magetigira ithuĩ ta kamboni ya Top Care tuna mubango witagwo professional undertaking haria tugwitikagiria uke na wakiri waku na gagwikira maundu mothe ma transaction nigetha riria ukarikia guturiha no title deed ukoya kwi wakiri waku na riu tuna mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000 na Kuoma 2 turakwenderia 285,000. Tusherere Ruiru Town Greek Towers first floor kana Ruai Town Ruai Plaza kana tuhurire thimu 0708 000 oregi 0708 000. Top Care Lands, your trusted home for investment. kameme kamuigi tugithathaura magatheti tugacokereria tugithi na bena korora maria me gatheti-ini rĩrĩ nayo nĩ gatheti ya The Standard na tutacokete magatheti-ini ũhũthagĩra maguta marĩkũ ma gũkama nĩ wega ũhũthĩre maguta megũtigĩrĩra atĩ nyondo cia ng'ombe yaku itigũkaraga coka nĩkĩo wonaga ng'ombe rĩmwe igĩikia mateke ndĩrenda gũka nĩgetha ngwĩre ũhoro wa maguta mega metagwo Sour Milking Jelly nĩ maguta ma gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ mega ma gũkama nĩ mega na moko maku na nĩ maguta 100% natural gĩũka nĩ ngũkũhe ndeto ĩyo wega no twambe tucoke gatheti-ini na gutigĩrĩire haha madagĩtarĩ nĩ marauga ona atĩ nĩ maragĩrĩrio gũkorwo magĩna thabarĩ cia mĩhang'o yao ya gũkorwo magĩthiĩ thibitarĩ-inĩ kũrĩa mathiaga makũheana ũtungata wa bata na marauga nĩ maragĩrĩrio gũkĩra nyambo-inĩ nĩ borithi ndagĩtarĩ nĩ marauga o ũrĩa kũngĩkorwo kũhana wĩra wao nĩ wa bata mabatiĩ gũkorwo makĩrekererio nĩgetha makaheane ũtungata mathibitarĩ-inĩ kũmwana nĩ kũratuĩka ambulances nĩ iragĩrĩrio gũkĩra nyambo ambulance nĩ irahingagĩrĩrio ona kũmwe ambulances igacoka gũtuĩka nĩ iracokorokithagio na thutha ndagĩtarĩ maroiga o matiumaga mũciĩ nĩgetha mathiĩ mĩrũrũngano-inĩ na ningĩ o makoragwo me neutral matikoragwo makiuga atĩ he andũ amwe kana mwena ũmwe matekũheo ũrigiti na makoiga ona kũngĩkorwo na state of emergency ũtungata wao nĩ ũrĩa wĩtagwo wa mũhaka kana ũrĩa wĩtagwo wa no nginya ndagĩtarĩ amwe kũratuĩka nĩ maragĩrĩtio gũkĩra nyambo ona kũmwe thibitarĩ iratinda oro ũguo itarĩ na ũtungata irahota kũheana tondũ thibitarĩ itingĩrahotire kũheana ũtungata gũtakĩrĩ na arigitani ndagĩtarĩ ona nĩ marauga ti wega borithi kũgiria andũ amwe arĩa mararĩ hatĩka-inĩ gũkorwo magĩtwarwo thibitarĩ ta andũ amwe kũratuĩka nĩ maragĩrĩrio gũkĩra magĩkĩra nyambo-inĩ nĩ atumia arĩa mararĩ na ruo rwa kũrũmwo nĩ tondũ nĩ atumia marakinyĩte ihinda rĩa kũheo ciana kũratuĩka amwe nĩ marageragia gũthaithana ona makĩgeria gũthaithana borithi makagiria mahĩtũke andũ amwe nao arĩa mararathĩtwo nĩ maracokire gũkua nĩ ũndũ wa kwaga ũtungata wa emergency kana ũtungata wa hinahi tondũ borithi nĩ maragiririe andũ ta aya makorwo magĩtwarwo thibitarĩ ona arĩa angĩ marari ambulances kuratuika ona mena hatika ona mathaitha na borithi nĩ maracokire gũcokorokithia ambulances icio rĩngĩ tũgĩcoka gũkũ Nairobi rĩngĩ o rĩngĩ ndakorwo gweta ndoiga Nairobi irarĩ hinge yothe ĩtagwo lockdown ya biũ barabara ciothe irarĩ ũtheri na barabara ici irahingĩtwo roro rũgĩtemanaga gũkinyĩria thaa kenda cia rũcinĩ ikiria nyoni barabara ciothe cia Nairobi nĩ irarĩ hinge gũkinyĩria thaa ĩmwe rũcinĩ Nairobi irarĩ ghost town gũtirĩ mũndũ ũronekaga barabara-inĩ ngathĩti ĩno kũratuĩka atĩ andĩki ao nĩ marorũrĩte gũkũ Nairobi maronire nginya ambulances o toguo ndoiga nĩ maronire ambulances igĩcokorokithio gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia thirikari nĩ ĩrerũmĩte kĩnie koiga gũtirĩ mũndũ gũkinya gatagatĩ ka Nairobi andũ a kuma mwena wa Western arĩa angĩ maroimĩte Wajir na kuma mwena wa Mombatha andũ a thabarĩ ndaya onao nĩ marahatĩte na mĩrigo amwe marathiaga na ciana nĩ ũndũ wa mbathi cia gũtuĩka atĩ nĩ iracokorokithĩtio na makerwo mbathi ciao itingĩkĩra Kiambu Road ngathĩti ĩno ũrauga nĩ ĩratarire nyambo ithatũ nditũ harĩa Muthaiga Ridgeways hakuhĩ na thibitarĩ wĩtagwo wa AR nĩ harĩa hakuhĩ na DCI na gũkũ guothe nĩ kũndũ borithi marahingĩrĩirie andũ Nairobi borithi mararĩ amwe na nguo cia kĩraiya arĩa angĩ nao nĩ mararĩ na uniform Ngong Road ĩrahingĩrĩirio harĩa City Mochero na andũ othe maracokorokithagĩrio hau Valley Road ĩrahingĩirwo harĩa DOD State House Road ĩno ĩrarĩ no go zone Uhuru Highway ĩrahingĩrĩirio roundabout-inĩ ya Haile Selassie Avenue Mombasa Road ĩrahingĩrĩirio harĩa General Motors Thika Road mandũ marahingĩrĩirio kuma harĩa Roysambu ũngĩrakĩria Roysambu ningĩ ũkahingĩrĩrio harĩa Allsop ũngĩkĩra hau ndũngĩracokire gũkĩra Pangani kũrarĩ na nyambo cigana ona mwena wa Thika Road Waiyaki andũ marahingagĩrĩrio Kangemi na arĩa makĩra magacoka kũhingĩrĩrio Westlands gũtirĩ mũndũ ũretĩkagĩrio gũkorwo akĩingĩra Nairobi nginya andĩki a mohoro o toguo ndoiga nginya madagĩtarĩ no maracokorokithagio andũ amwe nĩ
kirite nyambo ugakira nyambo imwe no gagicoka gukora nyambo ya keri kana hiya gatatu ndungihota gukira amwe ni maroigaga wakira ya mbere wacokorokithio borithi kuratwika ati ni mararutite matharaita mao mothe na giki ni kiundu borithi marekaga nigetha magerie kuonania hinya wao ni marageragia kuonania icoka cia githirikari giki onakio no kiundu kia President William Ruto gia kuonania ndarenda na ndeharire gukorwo agithikiriria muingi wa bururi wa Kenya. President ehitite akoiga muingi niguo kumuthikiriria tu guthikiriria muingi nduthi imwe ni irageretie gukorwo ikigiria andu guku Nairobi no imwe ni iracokire kunyitwo na cianyitwo ni irekirirwo marori-ini ma borithi na iracoka guthio nacio guoya munene urari magana ma Subaru iritare na namba Subaru Forester ni ngari irareketio guku barabara-ini na ikundi cia ihoto cia mundu ni ikoretwo ikiuga ati ngari ici ikoretwo ikihuthirwo ni oragani ya githirikari. Ngari ici ni ironekanete ma estate-ini ire magana na ni irathiaga na andu mena ma jeans na makovia aingi mehumbikanitio thio na kiundu giki ni kirarehete guoya muno. Sunday utuku ngatheti ino rega borithi ni magiririe bathi ciuke guku Nairobi cia kuma kure mwana wa gicua-ini. Ici ni bathi iria ciakuite yuthi aria maracokaga moimite ndasi yetagwo Summertides kure mwana wa Diani na niguo yuthi aya kuratwika biu matigacoke kuingira guku Nairobi ona mwigithi ya SGR ni rakanjite thabari ciothe mugithi wa utuku ni wakanjitwo thabari ni kuratwika ati kana gwacoka gukerwo mugithi ni guthuka wathuka no ndeto ino riga ati yuthi aya matirendagwo moke guku Nairobi nigetha matigacoke kuingira mirurungano-ini na borithi maroiga ati mareritwo gutire mundu oro nomwe ugukorwo akiingira guku Nairobi rari hinge biu lockdown ya biu borithi maroiga mareritwo gutire mundu oro nomwe abati gukorwo akiingira ne matatu nao riu ni maroiga muthenya wa ira we wika ni marathire hathara ya ciringi tanyihire milioni 800 milioni 800 na kumwe kuratwika sector ya transport matana mathabu maroiga ati hathara yao ni makiria ma ciringi bilioni 1 tugathi na mbere na ndeto ici ni ciumbukite cia kira kiratumite mugithi wa SGR wa utuku uyu ndoiga wa Sunday Okajo riboti ni roiga ati mucemanio wa Sunday utuku wa Kajo nene ya ugitiri niguo wakanjithirie bathi na bathi ciria ciumaga kure mwana wa Mombatha igicoka gutwika ni ikugirio guka guku Nairobi no andu magicoka kuoneka ni meguthie kure kwa mugithi onaguo mugithi ugikanjwo borithi kuratwika ni mamenyete ati makiri ma yuthi aria mari ndasi nino ndagwetete go Summertides kure mwana wa Diani mendaga guka Sunday utuku nigetha hihi makinya muthenya wa ira guku Nairobi mathaa ma kiroko no haha hena uhoro ungi Summertides ni ndasi iragathiriirio muno mubangi wa ndasi ino kuratwika ni murio wa mundu munene muno kuria State House ni ta ndasi ino yabangitwo nigetha ingirane na ndeto ino ya Sabasaba no ndasi ino hindi iria yainagwo yuthi othe aria mari ndasi ino ni mambiriirie kuina rwimbo rwa Ruto Must Go na hane hacokire kuoneka aya moka Nairobi meguka maigaranite na maundu maya ma mirurungano na mucemanio wa Kajo nene ya ugitiri mucemanio wathietwo utuku ni wacokire gutua ati megithi yothe na bathi itigwitikirio guka guku Nairobi nigetha yuthi aya maikare ona kuu gicua-ini thina ni ati to yuthi marekorire mahatite ona andu aingi kuratuka no marahatire andu aingi mararaire iti-ini. County Commissioner wa Mombatha ritwa reketagwo Mohamed Nur agetikira koiga nima mugithi urakanjitwo ni undu wa itumi cia ugitiri no ndaroiga itumi ici ni iriku no ningi agetikira akoiga merirwo migithi na bathi ciothe itiguka Nairobi muthenya wa Sunday mathaa ma utuku thenge wa mugithi ona barabara ni yahingirwo kuria Dogokundu na barabara yahingirwo hara Dogokundu nigetha bathi itigacoke gutwika no ihote guka gatagati ka Nairobi hinde-ini riu andu matanyihiire 10 nio maroragirwo thiini wa mirurungano ya muthenya wa ira andu eri ni maroragirwo haria Kangemi Hengo ororagirwo kuria Donholm Gongu andu eri ni maroragirwo na angi atatu gutiwekaine kana ni mekuona ni andu mehatikaine nene muno Kitengela ni kuroragirwo mundu agiana nao kuratwika ni mararathirwo na aya ni andu matindikitwo muno ona matire handu hega Ol Karau ni kuroragirwo mundu thibitari nene ya Kenyatta na ya andu aria marathiite mena nguraro cia rithathi aya ni andu makiria ma 20 ngatheti ino raiga andu 28 nio makomete kuria Kenyatta National Hospital amwe na aingi mena nguraro cia rithathi na angi magaikorwo ni tuhiu marathecangitwo turi o hau na ina Odinga uri uretete andu kure mwana wa Kamukunji ona ndanathie Kamukunji guko Kamukunji kuratindire bara nginya muborithi umwe arakinya handu gutunywo mucinga nake mundu umwe ararathwo kiharo-ini giki gia Kamukunji Raila ndanathie Kamukunji na andu aingi ni maroigaga ati matirari na bata na Raila tondu ni maramenyaga Raila arahuthirwo ni thirikari nigetha ahorerie maandamano na njira ya kuga ati ni wahokana hihi nigetha kiundu giki giothe gicoke gutwika ati ni kiagithio hinya ni Raila Odinga koguo na andu aingi marathiete kure Kamukunji matirari na bata
na Raila Odinga. Raila ni aroigite ati aranemetwo ni guthie ni undu wa nyambo cia borithi, no ndeto ni iroiga ati Raila ni arahehereirwo akerwo guthie thiini wa maundu maya makamukunji na mucemanio uyu ni undu utangirari na umithio. Andu aingi ni maroranitwo na Raila makiona Raila tare mukunyaniri wao uri ucokete gukorwo ari mwena wa githirikari iria makoretwo makiuga ndiramatwarithia wega. Raila aracokire gwitandikia mohoro ukindiriku-ini wa mukawa wa Serena kuria aroigaga ati kugia na merio ya kibururi gukorwo ati mathina maria meku ni mekumurikwo na turi o hau na tuikare oro hau tondu mathaa ni mathira niguo kuri. Yes, gatukinyie hau ngioka gukwira uhoro wa Ngara na Energy.